Ndugamano igii ugai wa Kigina kuuma thirikari nene nginya iria cia kaunti ndiguthiraga yatira thutha wa mucemanio uria utabanirio umuthi gatagati ka honge ciothe iria ikuruhanitio hari gwetha kihonia kia ndugamano ino kwaga kuiguithania. Mucemanio uyu uria ukurehete hamwe ministry ya Kigina, Kanju ya magavana na kamiti ya kunyabara ugai wa Kigina kuuma thirikari nene nginya iria cia kaunti ndunahota gukinyaniria kihonia kia ndugamano ino kuria Kanju ya magavana ikuruhanirie ministry ya Kigina na gukorwo iri muhinga munene hari gukinyaniria uiguano uyu. We express our discontent for the National Treasury's failure to build consensus on the county equitable share of revenue despite the objective recommendations made by the CRA. During the consultative meeting, the National Treasury has not formed a basis for deviating from the recommendations by the CRA. Kuringana na Kanju ya magavana mendekithia ma bajeti ya mwaka ukite wa Kigina wa 2023 na 2024, thirikari nene gairwo Kigina gia gutabania imwe cia tabarĩra cia ũkũria irĩ rungu rwa thirikari cia kaunti. Togima wa mwĩrĩ na ũrĩmi ũndũ ũrĩa maugĩte nĩ wagĩrĩire kũrorwo kerĩ na gũthamiria Kigina gĩkĩ thirikari cia kaunti. Gitwaikia ritho ni turona ati tari urigitani kuongereirwo bilioni 25 na mawira mau ni ma county. Twathi uhoro wa mai tukona mongereirwo bilioni 15 na mawira mau ni ma county. Koguo turauga atiriri mawira ma county ni manegerwo county na mawira makineanwo mbeca cikuruke. Koguo ta county turataka Council of Governors turauga atiriri ithue mwaka wa 2023-24 mbeca iria ciagĩrĩire kugairwo counties ne bilioni 425 icoke igairwo counties. The council is apprehensive that the continued allocation of funds christened for devolution or for devolved functions to national government MDS is an affront to devolution, and that the council will not relent in the quest to make devolution work. Kanju ya magavana bũrũri-inĩ ĩrendekithia Kigina gĩkĩ kĩa makaunti kuongererwo nginya ciringi bilioni 425 kuma kĩa ihinda rĩrĩ kĩa mũigana wa ciringi bilioni 370 rĩrĩ kamiti ya kunyabara ugai wa Kigina cieri ĩrendekithia Kigina gĩkĩ kuongererwo nginya ciringi bilioni 407. Nayo ministry ya Kigina bũrũri-inĩ ĩkahinyĩrĩria Kigina gĩkĩ no ĩrekereirie kĩa mũigana wa ciringi bilioni 380. O marauga tuheo 407 billion na ithuĩ turegeire 425 bilioni 425 nigetha igayanwo, na icio turauga no kuongerera harĩ iria tũraĩ nacio tuongererwo bilioni makiria ma 55 nigetha igairwo ma counties. No rĩu ũrĩa kũringana na ũrĩa turakĩigua kana ũrĩa turona rĩu kwĩna position ithatu. Thutha wa mucemanio uyu magavana merekeire mucemanio wa IBEC uria utabanĩirio wabici-inĩ ya munini wa mutongoria wa bũrũri Rigathi Gachagua, na ũrĩa nowe mũikarĩri gĩtĩ wa IBEC nĩguo kũgeria gwetha kihonia kia ndugamano ĩno thutha wa kwaga kũiguithanĩria kiumia kĩhĩtũku. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunya.